Hello, how are you? Ado me wira. Sawa. Nebe goririkane ado meke, ado me wira. Na nie ndenda kuhe mundu gwitwo Shiru wa Oakland mahua make. Shiru wa Oakland, thank you so much. Ngai akurathime na Ngai arakuhuthira. Sawa. Tondu wake ni uhotete kumenyithia andu ati andu makoragwo mawira. Yani mundu ndakoe thimu yake ahurire thimu Phyllis Mbuthia ndina uthoni acoke age kuririkana ati nie ngakorwo wira ku uthoni-ini tondu uthoni ndukiri wakwa. Auge atiri Phyllis ndina uthoni na ni ngenda uke ndina budget eigano. So undu uria tuteithitie gwika ni kuririkania andu tukoragwo wira hindi twi magongona mao uguo twagweta budget matikarakare. Ni tondu oguo ri ni tondu wa kihunjio kiu ri ni tondu wa kuhota gututeithia gukwamura jamu mweno cio ri nigetha mundu ari hiunda kauge ati ni aronerwo ri akamenyaga andu makoragwo wira ri ni kumethagira ciana ciao ri. So ni tondu oguo ihwa ni riaku. Undu wa keri wewe kindu gitagwo king maker ugwetaga mundu agatrend kiumia kigima wagweta mundu agatrend kiumia kigima. So what does that mean? We ugenda biashara ya mundu ithereme no kugweta, we ugenda mundu atonge no kumugweta. Uguo ni kuga atiriri you are a king maker. Rurimi rwaku no ruhote gutwa mundu a very famous person. Thank you ategubatara itangatho twi hamwe nginya hau tondu ungimugweta atagago ni andu ngiri icho tagging eika kugweta tu tagging eika koragwo andu ngiri inya aria mamucachagi ni waingi muno. Sawa. Uguo you are a king maker ni tondu oguo ihwa ni riaku. Riu ri tondu murata wakwa tutiri uthuri reke ngutume ko tangithie unjirire andu atiriri mwana witu hari ukunda kamweke twina igongona kuria Two Rivers Mall riretwo Imela Yawe worship with a distinction. Sawa or a distinction in worship. Sawa turenda andu magoka kuria Two Rivers Mall na turamarehia ciringi 1500 gukinyirio muthi nigetha tukahota gukiriha andu aria me wira tondu DJ agakorwo wira, andu a Saudi magakorwo wira, ashas magakorwo wira, moro yo nyene wira, management ya mall wira, security magakorwo wira, andu magakorwo ku magituteithia hapa kure magakorwo wira, vendors magakorwo wira. Uguo ri ungikiruta ngiri yaku na 500 no tugie mweke wa kuhota kuri haria me wira na kuhota kugia mweke wa gutungata Ngai to gutire kindu gitindikaga mambo yote yanasukumwa. Sawa riu ri tugie na date andu othe aria mendete Shiru wa Oakland aria mamenyete tukoragwo wira tuikirie 1500 ta tigiti kuria mwena wa madfan.com kana hihinye *672*55# tucokerie Shiru wa Oakland gatho andu tukoragwo wira mwana witu watuona no kugiginyana turagiginyana ni hustler turagerio kungangana no nginya lazima tufikie malengo. Sawa lazima tu achieve dreams. Sawa tukoragwo wira hindi ciothe. Uguo ri nawe uke tonami ni weekend tondu no kora wiruta kawira Monday to Friday ukatukuhe kahinda kega. Iyo ni date njega muno tucemanie kuria twambararie moko maitu na iguru tugoce Ngai tuge ngemi tuge vigeregere tuge kiria kingi giothe ngoro citu ikene tondu gutikire kindu gia tuhu kana tiguo ithu andu amoro ni maturihitie na arengi makoragwo wira ni magakorwo maturihitie. Sawa tuteithie kumariha tuhote gucokaniria mwago ucio wothe handu hamwe tuhote gukenerera. Sawa. So thank you so much Shiru wa Oakland. Mahua ni maku magutuma tukorogo twi ngumo mwana witu wa gweta mundu uguo akaumira. Undu ucio ngi wa keri ni ati ni gutuma andu mamenye andu makoragwo wira mundu akurihia itikira kumuriha niguo wira wake. Sawa twi hamwe nginya hau. Thengio muno Ngai ta murathime muthi haria madfan.com gure tigiti wa kuria Imela Yawe na muririkane ni thiku ithatu tu riu citigarite tondu muthenya wa Saturday ino ni coming Saturday niguo twakorwo kuria Two Rivers Mall. Are we together nginya hau? Are we together? Shiru wa Oakland ndeithia kuhunjia ngumo yo we ungitweta rimwe tu umere moke mwena ucio ona gutire ona tutingiona ite cia kumahe no anyita riu tutingiona gwa kumaiga. Sawa because you are a force to reckon with. Thank you so much. Tutiri otho ere ihwa ni akurugamirira ria ndiri ukana ku US ri tutingikiaga thoko ya mahua ni njui gutiaga maingi kuguo ma supermarket makwanyu tutingiaga ihwa riega riu ngakorehera ri bouquet no watha ici salutes wewe ni king maker. Ukitaja mtu kama alikuwa na biashara ya kuhuhereria inaweza omoka any time. Undu ucio ngi wewe umesaidia watu kujua tuko kazi kwa sababu tukisema tuwekee skiza code ni ho turiaga
twiga uthoni tu niturakurihia nikuo turiaga twinuka tukarira ciana bithi na rĩo rĩtwa rĩa Mwathani rĩgatura rĩgocagwo. Thank you so much, God bless you. Ndukariganĩrwo nĩ email yawe ni Saturday no turathie kana tiguo sawa sawa. Shiru wa Oakland ni ndamutuma agukinyirie report nigetha mikinye ina mururumo kana tiguo. Thank you so much.